Hakuhĩ mĩeri 5 thutha wa thirikari kũhinga cukuru ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19, andũ arĩa mahutirio mũno rũhonge-inĩ rũrũ rwa gĩthomo nĩ cukuru cia andũ kĩũmbe. Amwe ao ta cukuru wa Brethren Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mahũgũkĩire ũrĩithia wa ngũkũ. Joseph Maina ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhunjia nake mũtumia wake arĩwe mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ meheretie itĩ ciothe cia irathi na o kĩrathi waingĩra. Kĩama kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra cukuru cia andũ kĩũmbe nĩ kĩrĩgĩte kuga moritũ marĩa cukuru ici iragerera ta kũrĩha arutani na motungata mamwe ma cukuru arĩ mo maũndũ marĩa marekĩrwo mũkonde nĩ ene cukuru ũyũ matũmĩte mambĩrĩrie biacara ĩno. Agĩtanyaga second term nĩ tũkũhingũra, then later on we were told atĩ gũtingĩhotekeka kũhingũra cukuru. Rĩu kwoguo tũgĩkĩra Ngai atũhe ũndũ wa gwĩka and nĩguo twakĩdirectirwo ũhoro wa kũiga ngũkũ. Ũtiganu wa ũrĩithia wa ngũkũ na mathomo nĩ atĩ ngũkũ nĩ irabatara kũrorwo maita maingĩ kuona marĩithagia ngũkũ mĩthemba ngũrani na nyingĩ wacio nĩ njui. Tũcirehete na stages, tũkĩamba tũgĩtia ngũkũ 200, tũkĩona nĩ cieka wega tũgĩtia 300 after 1 week, and then after 2 weeks tũgĩtia ingĩ 600. So in total we have about 1,100 chicks and they are doing well. Rĩu kwoguo ũtungata ũrĩa Ngai atũhete wa gũtungata andũ ake no tũrathiĩ naguo na mbere na ndũ-affectĩte kũrĩithia gwitũ kwa ngũkũ. Wĩra nĩ ngwenda kuga wĩra nĩ wĩra and definition ya wĩra nĩ atĩ you are busy, you are getting something from whatever you are doing. Kũrĩ ici ciĩtagwo kienyeji improved, tũgĩkĩũrania nĩ irĩkũ tũgũkĩiga tondũ no nginya tũkĩige kaũndũ, twĩke kaũndũ kana gagũtũma gagũtũ sustain mahinda maya tũtarĩ na ciana thukuru. Biacara ĩno ya ngũkũ ĩkĩmatigagĩria kĩndũ, arutani aingĩ a cukuru cia andũ kĩũmbe nĩo mahutĩtio makĩria rĩrĩ arutwo marĩ mĩciĩ kuona mĩcara yao yumaga kũrĩ cukuru ici. Ngĩribotera Inooro TV, njetagwo Wanjikũ wa Kĩmani.